Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wandui gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ kuo igongona rĩa gũtuga hotani macindano-inĩ ma mũbira rĩrahanĩkaga rĩharĩrĩirio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa MCA wa ndini ya Chania Joseph Mwangi. Kũringana na aikari, hĩndĩ ĩrĩa atongoria arĩa maranyitĩtwo ũgeni mararagĩria mũingĩ, ngari ciĩna mbica cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria nĩrĩo irahetũkĩire hakuhĩ na thukuru ũyũ, ũndũ ũrĩa ũratũmire mũingĩ ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ umũrũrũke na hau kũragĩa nditimũrano. Ngahĩha ireheire makĩria hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri a ateti arĩa marabangĩte igongona rĩrĩ marambĩrĩirie gũtitimũra arũmĩrĩri arĩa marerĩkana nĩ a Njoroge Kũrũria makĩmoria matware kambĩni ciao kũraya na igongona rĩrĩ. Gacagaca-inĩ ĩno nĩho mũndũrũme ũyũ aragũthirwo na aragurario nĩ ĩmwe ya ngari iria irerĩkana nĩ cia Njoroge. Nĩ gĩko kĩrarakĩte aikari makiuga rĩrĩ ti rita rĩa mbere ngari cia ateti gũkuruhanio mĩtino-inĩ ya barabara mwena wa Gatũndũ. Nĩ tũigua ũru mũno tondũ gwĩira wa mwanake ũcio ona araiga haha rũhonge rũu no nginya akahũrwo mbica. Gĩko kĩu gĩkũ haha nĩ gĩatũmakia mũno mũndũ ũkagũthũkia igongona rĩene tondũ niĩ ona niĩ ndĩ candidate o take na nĩ ngũkĩte na tũgacira na tũkaiguanĩra na tũkaria maũndũ ma bata matarĩ ma mbara. Ũguo kĩu nĩ gĩko tũngĩ-condemn na njĩra ciothe strongest terms possible. Nĩ makũmithĩtie ateti gũtonyerera mĩcemanio yene makĩũria ateti mathĩkĩre watho wa komishoni ya ithurano ũrĩa ũrĩtie o mũteti atabanie mĩcemanio yake ategũthoga mĩcemanio ya ang'ethanĩri ake. Atĩ ũngĩkorwo nĩ wakora mũndũ na igongona handũ ndũkekwo interfere narĩo. Ona ningĩ nĩ tũrutĩte nyamũ ĩtagwo campaign schedule. O mũndũ akabanga harĩa agekĩra mĩcemanio yake. Ũguo kuma mahĩtia manene mũno candidate ũcio gũka o hĩndĩ hena igongona rĩngĩ rĩrekwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩgoka rĩgathũkia igongona rĩa mũndũ ũcio ũkũbangĩte. Arũgamĩrĩri a kambĩni cia Kũrũria maugĩte atĩ matirarĩ na mũbango wa gũthoga igongona rĩene ĩndĩ mararĩ mĩhang'o-inĩ yao ya kũmatha kura. Mũndũrũme ũyũ araguthũkirio thibitarĩ-inĩ ya Igegania kũrĩa aracokire gũtwarwo thibitarĩ wa Thĩka. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.